Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6, famĩlĩ ya Charles Gathu ĩkoretwo na maithori ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa mwĩrĩ wake nginyagia ũmũthĩ ũyũ ũkoretwo hingĩrĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Reliance ĩrĩa ĩrĩ mwena wa South C gũkũ Nairobi thutha wa gũkorwo maremetwo nĩ kũrĩha ngarama ya thibitarĩ. Kũratuĩka macakaya ma Gathu mahanĩkire mĩeri 3 na thutha wa hama kũheanĩrio ane gĩtarũka, famĩlĩ ĩno magĩtigwo na ciũria na kũrigwo ũndũ ũrĩa mangĩka nĩguo mahote kũmũruta mocarĩ makamũthike. Rĩu maũndũ rĩci twahanire ta twakira ũguo na gũtikĩrĩ na mũtu kĩhana thau ta twahorera mũciĩ gũtirĩ ũndũ ũthia na mbere na ithuĩ maũndũ maitũ mothe makĩrũgama. Kũringana na Bernard Kimani ũrĩa nĩ ũmwe wa famĩlĩ ĩno, makoretwo magĩtabania mĩcango kĩhĩri hatarĩ na umithio kuona mbeca iria cirarogotwo itihotete kũigana, ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũmagithia thayũ. Tũgĩka harambĩ kuma gũkũ gĩcagi nginya Nairobi kũrĩa arutagĩra wĩra, no nĩ twakinyire ihinda nginya tũkinya handũ tweta andũ a wendi mwega tũkĩhota gũcokanĩrĩria kĩrĩa twarĩ nakĩo na tukioya na tugitwarira management ya thibitarĩ. Gathu akuire kumana na thĩna wa ngoro, akĩrĩkana akoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa famĩlĩ yake, mwarĩ wa nyina nake Ruth Wanjiru akiuga gĩkuũ gĩake gĩkoretwo gĩkĩagagia nyina ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Tondũ na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũngĩnyita, indo ciothe tũnyitĩte tũkendia, ona kũrĩa ona kũnyua rĩmwe nĩ tũgirĩkaga twagĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Kũringana na andũ a itũra nĩ atĩ nĩ merutĩire kũigana, makĩonekana kũhinyĩrĩrio nĩ nditi ya gũcanga makĩria ma 800,000 iria thibitarĩ ĩkoretwo ĩgĩtia nĩguo erekererie mwĩrĩ wa Gathu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũkĩremire na makĩrĩ na famĩlĩ yao, ũhoro ũcio ũgakorwo maritũhĩire mũno makĩria na makagĩa na ihoru mũno makĩria, na to ona ithuĩ tũrĩ andũ itũra. Famĩlĩ ĩno gũkĩrĩ ũguo ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũthika ũmwe wao. Ũngĩenda gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0774384127. Rĩtwa nĩ Bernard Kimani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.